Riri urugari wa kiuteti uthiete na mbere na gwakiriria mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau oritie muingi kunyitanira na thirikari niguo kumihotithia gukinyaniria motungata ma bata. Augite kuri na gikundi kia ateti marariunga matura makihura uteti, we akiuga gaka ni kahinda ga gutungatira muingi. Aikari a Nyandarua mantunyitirire ithue aria twi thirikari-ini na aria turenda Nyandarua itu ithie na mbere, na matigane na andu aria meguku marahura kanua na gutiri undu onome marekira Nyandarua. Kwi andu meguku marenda ithue Nyandarua tuture tutigitwo na thutha o mature mekaga siasa. Aritia ritura-ini ria Nyakinyua thiini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa hindi ya mihango ya kuheana basari na uteithio kuri ikundi cia atumia gwikuria. Kwina groups cia atumia, kwi aria merutaga kuruga, amwe turamahe indo cia gwika catering nigetha akorwo kwina magongona mekuo matura-ini. Riu tutiraruta arugi na nja, aitu ni aria twithondekithiirie kana aria arutite tutirainite ithue ene nio mararuga magongona-ini guku. Ni tutaithikite tondu wa mbere tutiahotete gukorwo tugithi courses cia kuruga, no ni twathomithirio tugitumirwo arutani na tugithoma. Koguo ni tuonaga ni twa graduate kuma haria twari urugine na tukiambambatira. Turacokia ngatho tondu ni twatugwo na thufuria iria turihota guthi nacio mawira-ini mau turutaga. Tukoretwo tugithi mohiki-ini, sherehe-ini ni twitagwo ta gikundi tukaruga na ithe tukona kiria kinini turaheo. Ahinyiririe bata wa kunyitirira andu aria mari na cioneki cia gwikuria ithenya-ini ria kuhura uteti utari na uguni. Ngiriboteri Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.